Sheshe nitiege ne ya mahiga matatu na yono ni tafarira ya Ngaari na Mwene. Gwiraga no muhaka tugaikara tuwe maundu maria marathi na mbere. Thini wa Ngaari citu na hihi riria Ngaari yagia thina ugakimenya no ufatie kuona kana ni maundu mariku ufatie gwika niguo Ngaari yaku igagikorwo ikarite wega. No muhaka tugaikara na Ngaari citu tugacikenerera utigakorwo ati uraikara na Ngaari no hindi ciothe wina kieha tondu ni iragia na mathina kana ni irakugia. Nieketo aboi wa bogwa thini wa safari eno ni tugikoragwa na makanika witu na niwe Njoroge. Njoroge yeah. Kweru atia kwa muno wabo uria kuo ndio kuwega karibu sana ni dake na nigukuona thank you na nijuyo na mwiroi ni akenaga kuona tondu yeah. Ni amenyaga no muhaka athome kaundu kageni yes asante sana abo umugeithie yeah. Umunyiti ogeni niguo tugicoke tumenye nikio tuhareirie muthenya omuthi thank you muno ni dakugeithia mwiroreri wa station ino ito ya mahiga matatu na nidago karibisha nigetha tuigere thini wa tafarire ino ito tuwedete ya Ngaari na Mwene na karibu sana yes thank you muno Njoroge Reu ure erori ni magituragia ciuria na hefa tatu macokerie ngatho tondu riria matwariria ri ni tumenyani maratwirorera na he mundu uratwirire no ende kumenya uhoro wa cooling system thini wa Ngaari kana cooling system iruta wira atia ni gukora Ngaari ni hiuhire Ngaari ni therukire ni no ende kumenya mutaratara ucio wa cooling system ri uthiaga atia na he bata tumucokerie kiuria kiu thank you asante sana ri otoria uwi kaige tugaga Ngaari thiaga na mwaki kana injini itwaragwo ni mwaki na ri hende irathii ri no nginya githie kihiuhaga riu ni tukoragwo na nyamu twetaga cooling system kana niyo nyamu ire thiaga kihoragia injini go cool ni kuhora uguo ni kindu kihio no ni kirageria guthi gikihoragia nayo system iyo kwi maitata meri kana matatu ni kuri tukari twari ho twa tene twetagwo Volkswagen Beetle mitheba teyo tungi twagituikaga twathondeketwo kuma kuria Jeremani turia injini yatuo yakoragwo na handu yakoragwo na haria thutha andu aingi no matumenye twatwitaga kora iyo system ya kumihoria ri kana iria hehagia injini ri twamitaga oil cooling ni kanyamu gakoragwo kuria thiini na ni gakiri uria gathondeketwo nigetha uira ucio wi kuu thiini ri hindi iyo ni karageria gukorwo gakihoria uira ucio nigetha kuria guothe uira ugeragira ukagerera utari muhiu muno ni gukiriria ihuthagira nyamu twitaga radiator ni gitangi kana ni kinyamu kiho twikiraga maai riu maai macio ri ni mari he baibu iria cinyitithanitie gitangi kiu na injini na kaingi cikoragwo ci ciaraba nigetha maai macio tureta hosepipe riu maai macio ri maingiraga injini tumitaga saturation makaingira injini makiumaga magacoka hari itangi-ini na rio itangi riri ri rina nyamu cire kabite kana injini either ni ciohereirwo nyamu tugwita fan ni ciiberereki icio igagithiururuka cigakihoria ta uria cigakihoria igagithiururuka ikahoria ruhuho ruu rukahoria kana kwina fan igiohereirwo no ikorwo yoherereirwo either kuma injini-ini ikohererwo haria crankshaft-ini oria injini irathiururuka ri nayo no gwirongerera speed ikahoria riu maai macio macoka itangi-ini mahurwo uguo ni fan ri i fan ya teng'ere horie magacoka injini-ini tondu mangiaga gukorwo makihurwo uguo macoke mario mahiu uria mauma niuwi kaingi cuma ringi yahiuha ni yahiuha ni ta kuimba imbaga ika expand ya expand maai macio ni mekugera kuria matagiriire na ya expand ni kuruta pressure iria ihuraga maai maingire kuu mi macaculati tondu si injini ri ya system igiri ni ri part ruwa part tumitaga kana gi part giki gia thiri tugitaga engine block nayo part ino ingi iguru ri tumitaga head engine hand kana yo andu ingi mamitaga cylinder head ni cokaga igakorwo iturairwo njira ya maai kana mutaro kana marima maria maai marigeraga uguo hindi iyo engine yahiuha muno gukira uria yagiriire tondu kwi muhiuhire uria
wagereire na muhiurire atagereire ugo ni tuga cover heat kana heat area normal joroge ni twakigweta njira iria ngurani cia cooling thini wa ngari niki gitumaga na ha ni mwiroreri tondu ni undu hani kaga kaingi muno riria mundu arathi thafari ndaihu niki gitumaga ngari e overheat ngari no e overheat ni undu wa maundu tamatatu kana mana wabere gari yaku ndikoretwe githi kundu kuraihu na ringi ni leakage kana ina tulima tuhitukagia mai ugwo hindi yo yathie kundu kuraihu ri ni ita mai makiria mori ya itaga riria ringi mai ni macoka thi makiria magicoka thi muno ni kuhiuha na kuma hindi yo yanjie gucamuka ti gucamuka ecamukaga ni riera riri rikoragwo pressure iria twaraga mai ri ikona kundu ingihitukira ugwe gyanjia gwetha njira cia kumira tukauga ni yacamuka haya kindu kingi ungikorwo fani yaku sitiratengera uria kwagereire uguo wathi kundu kuraihu tondu injini no gwiraruta wira muno ni gwirahiuha muno ni guthi uguo ikorwo ndirahota kuhehia uguo hangikorwo hena fani imwe itararuta wira kana thuku niguo ngari iyo no ikuhiuha ngari iyo no ikuhiuha na riu ningi no irikurehe githagathago ke gatatori he na nyamwe no tureta radiator ni ri 5 iria mai mageraga to 5 foto to 5 foto cheke muno ni getha tondu ga 5 uri agega cheke ri no gu ga create gi pressure nene uguo tungikorwo tuhingikite ri tuhingikaga ikorwo part iria nene percentage iria nene ni mai matirathi wega matiragerera riu tondu magiriirwo makorwo makigerera gwothe ri no iri hiuha tondu ndirahota kuhoria mai uria kwagiriire kana ri ni kuri nyamu twitaga water pump water pump ni ri shaft kai shifirire kishi iri thiururukagia mai thiini cikamahura na hinya muno na ihenya muno nigetha mahote ku circulate uguo ngikorwo shaft iria ti jiganu kana kuri imwe cirate ndingihota ku circulate dia gutwarithia mai mathiururuke muthiururuka uria wagirie gukoo githiururuka uguo no iri anjia cover hit na kuma hindi yo ni iri anjia gukuhe ruri rwa danger ni the kurutira ruri rwa blue kana rwa red hari uguo tugaga hari ya dashboard ini I hari uguo ndu mugaga ni thaini dashboard ini ni ri kurutira ka ruri keho kuri cia batagia kahana tari clock ikabatia kanyamukau kamutikau ri wona ya batie kirenuthu ithie kare ukamenya ti kwega ri we tiga gutindo gitwara ngari rugama na hindi yo etana tondu wakira hau ri ni ukugura ni ukuhariria kugura engine ingi kana wi haririe gweka mathafu mangi matangi uma magweko tondu injini no yahota guthie uguo inoke yes na he kiria twitaga first aid yes kana twite uta uri ungitangikira ngari na ruwa tuge ni yahiuha kana ni kwagia na thina yes na makanika ndari hakuhe kamwira wetete makanika ri no hagie na first aid ungika ngari iyo kana undu mwega no kumirugamia na wete makanika gwetu maundu ngiamba kurora utanetana ngoririka muthuri umwerega kunjira ngari yake yathie kihiuha uguo ni anotisire na ihenya tondu riria twaririe ngimwira arore fani no ambie urore ngari yaku fani ni iraruta wira akorwo itiraruta wira ri urore kana he socket haria waigathikanitha nagio urore kana ni nyumanu cingikorwo ciumanite no ucokie keri no urore ngari yaku yarikia kuhora ri ndukahiue kuhingura kamutungi kau twitaga rijieta tondu tugaga ni kaminjaga mai mahiu ni kaminjaga mai tondu hauma na pressure iria gutwaraga mai na pressure iyo bado ndithirite uguo nikio tugaga wambe urugame ndagika ta ikumi pressure iyo ni ithiaga gwi kuria yuragira ithi yumite kahora yauma mai matiguikia no ngihingura immediate ri wahoria engine mai macio maumaga na force nene muno na riu no magucine uru muno ugu wabe weterere ku usoke uhingure radiator urore kana ngari yaku yuma na mai keri
no wabi urore kana he handu ngari yaku iraitira mai uguo ungikorwo he handu iramaitira ri umenye pressure iyo ni iroke ikagerera hau ne gatwarana na mai na nitugaga ndu wa bata muno Njoroge riria mundu arenda gutwarithia ngari tuge ni rucini he bata ukamba gucuthiriria rungu wa ngari iyo wabe wonekana he kindu giitikite hau niguo umenye kana he uiroraitika kana he mai marora ni ndu wa bata muno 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 ni wega gutiga ungimenya we thabari ne ni urathi urathi tiga warora maundu macio mothe utige ni warora mai kana ni makinyete haria magirire utige warora nyamu ino twitaga nayo he kafuyo keho ga nyamu twitaga current ucuthiriria one kana na kokena kena current na current iyo ka ni kirite haria uthimiro tondu ni handike minimum na maximum haria utagirire gukiria kana yandiketo full na low urore kana mai macio ni makinyete hafu okorwo meru umenye riu ninge ni ugwati no urithie ngari yaku yanjie kuiwa no ndungi wa bata muno tukirikiriria no ni kiuria ni wagireire kuongerera mai ngari ihio aha kamutungine no ongerere macio ma kamutungire matire thina kindu kirio tagirirwo kuongerera ngari yaku ihio ngikone yacamuka tika gwikira mai mijitire ina ihenya utekururumia ngari reke ona ukone maitika na ni urenda gwikira mangi rurumia ngari ri wanjie gwikira mai tondu igukorwo iri ohiu ungihoria cuma ihehu kaingi ni kugonyoka egonyoka uguo wekira mai ihehu ni kugonya egonyaga cylinder head egwi cylinder head ingi citeka gonya mutwikaga twitaga refacing uguo yathuka ni yathuka wa mithukia no wa mithukia uguo ukubindwo miethe na ingituika ni aga ni ukugura iji ni ukugura iji njeru na tondu ni turakigeria kunyihia maundu maya gutwike ati ni uguthie kwa makaniko tige ngiri magana meri ni turageria kunyihia muno uguo riria mundu aigua ngari ni yagia kanegene gatari ga kawaida kana ni irathuka thuka andu he bata ukamithikiriria no ta mwiri waku uria uigua mutwe ni wakuria ukamenya hena kaundu gatara tiga kuhuthiriri thank you muno Njoroge reke tukinyie hau ninjo he mundu wi haria mucii waigua waririria kaundu angienda kumenya makiria kana mundu ungikorwo na kiuria mugire uhoro no mutigire namba ya thimu tucemanie hindi iyo ingi thank you muno nindakena mwiroreria ndacokia ngatho na nguga ni uguithie na mbere na gutwiroria ungikorwo wi na kiuria wi na kaundu ungienda twaranirie wi na undu ungienda tuteithanie namba yakwa ya thimu ni 0724490008 majeta Njoroge kana James ni tukwaria thank you muno Njoroge thank you asante thank you muno mwiroreri ni theini wa tafarira ya ngari na mwene tukirikiriria muthenya wa muthi ni twamenya undu wa bata muno ni twathoma uhoro wa cooling system na twakimenya ati riria ngari yaku ya hiuha ni maundu mariku wagiriirwo gwika na ni mariku utagiriirwo gwika niguo tigirire ati injini yaku ndinagia na thina kana gutigwituika ati ni yanoka ucoke utuike ati ni ukihuthira mbia nyingi kugura injini njeru gwihoka no wathoma kaundu he bata tucemanie hindi iyo ingi uguo ikara mitambo boine ya sheshenia ya mahiga matatu niegeto wa boi wa bogu wa goko muoroto wito nigucokia rwimukaro.